Uici wa mahiũ itũra-inĩ rĩa Gathambara mwena wa Gilgil nĩ wongererekete thutha wa ng'ombe 3 cia mũrĩmi ũmwe kũiywo nĩ mbatoni ya andũ matoĩkaine na gũcoka gũthĩnjĩrwo kilomita cigana ũna kuma mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ mũciĩ kwa George Wanjunje ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 85 niwe mwene ng'ombe 3 iria ciirwo na ciathĩnjwo nĩ andũ matoĩkaine. Ndarora imwe ci haha ndaigua ciahihia ndamenya ciho. Ndacoka ndauga reke ndore ici cia mũthee. Na rĩrĩa ndĩcirorire ndakora itirĩ kiugo kĩrĩa kĩa mbere na gĩkĩ gĩa kerĩ ndakora igĩrĩ cio haha na ndamũrĩka na toci-rĩ ndona mũrango ũrĩa nĩ mũhingũre ũrĩa wa gate ĩrĩa ya mbere na ũyũ ũngĩ nĩ uma mũhingũre nĩguo nyanjirie kũhũra thimũ. Ya ũyũ thimũ-rĩ niĩ anjĩra ng'ombe ũkĩra ng'ombe nĩ ithire na yanjire ng'ombe ng'ombe nĩ ithire-rĩ menya niĩ ndirona rĩu nĩ njikarire hau njikũrũgamio nyũmba-inĩ rĩu nĩo maragũcugurĩkaga gũkũ makiuga megwĩka atĩa. Thutha wa ekwĩrwo gũkora kĩhingo gĩkĩ kĩrĩ kĩhinge na nyororo ekwĩrwo magereirie ng'ombe thome wa mũciĩ. Ndĩ mũrakaru mũno tondũ ng'ombe icio ciĩtwo nĩ cia mũndũ mũkũrũ na nĩ guka witũ na nĩcio nyuagĩra iria na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka itũra rĩrĩ. Mũthuri ũyũ rĩu atigĩtwo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 130 ng'ombe icio nĩcio iramũheaga gĩa kũrĩa kumana na iria rĩrĩa arakamaga akahota gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Andũ ta acio nĩ andũ a kũnyarira tondũ ng'ombe ta icio nĩcio ũteithio wakwa na ndiĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩteithagia gũtiga ng'ombe icio na tũrĩ akũrũ twĩna mĩaka 85 andũ acio nĩ kũnyarira maranyarira. Aikari maugĩte nĩ metirie ũteithio kuma kũrĩ thigari no rĩrĩa makinyire makorire ng'ombe ithĩnjĩtwo na ikienda kũbokerwo ngari ona gũtuĩka ekwĩrwo nĩ mahotire gwĩthara. Na twekinyia harĩa ng'ombe icio cikũiyĩirwo twacikora ciĩthĩnje ciĩguo. Aikari aya marauga tirita rĩa mbere ũici wa mahiũ gũtabanio itũra-inĩ rĩao rĩa Mbarũkũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikare na hahũ na wagagu. Nĩ tũkoretwo tũhatĩrĩrĩkĩte mũno tondũ nginya mũndũ nĩ aretigĩra kũrĩithia, mũndũ arathimwo agũra kagombe kamwe nginya nĩ ũretigĩra gũkarĩithia karakoma na hau rĩu gũtuĩkĩte tũrĩakagĩra ng'ombe citũ kũrĩa tũrakoma. Rĩu no twende thirikari tũconsider biũ tondũ aici maikaraga makĩiyaga. Kone tũtigĩteithĩka tũkĩheo thigari-rĩ no ikĩhota gũgĩtũteithia nĩgetha andũ atu acio-rĩ twagĩta thigari-rĩ magagĩũka. Rĩu arĩmi aya matigĩtwo na maũndũ merĩ tu gũtara hathara na kũria mbũtũ cia borithi igacĩrithie ũgitĩri itũra-inĩ rĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathambara Mbarũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang. Nĩ ũru.